Ndũgamano kiama-ini kia arutani gũkũ bũrũri-inĩ ndĩgũthiraga yatĩra. Na Njatukano nithiite na mbere kuneneha kiama-ini kiu, na ũũ ni thutha wa marũa marĩa kũrerĩkana mandĩkĩtwo nĩ mũikariri wa kiama kiu Mudzo Nzili kumĩra makĩũria mwandiki munene wakio Wilson Sossion eyeherie giturwa-ini kiu thutha wake kũingĩra ũteti-inĩ. Marua macio nimaugite ikinya rĩa Sossion rĩa kũingĩra ũteti-inĩ mũgarũ na mũrũgamo wa kiama kiu. Marua macio maugite kũringana na gatiba ga kiama kiu wagiriirwo nĩ kwiyeheria gitura-ini giaku ta mwandiki munene thutha waku kwĩhĩtithio ta mumbunge wa guthukio. Nimathiĩte na mbere na kuuga thutha waku kwaga kwiyeheria ndwagĩrĩirwo nĩ gũtabania ũndũ ona ũmwe wĩgiĩ wabici yaku kana kiama gĩkĩ kĩa arutani. Maya magĩthiaga na mbere, ministry ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire mawĩra nĩ ĩrũgamĩtie ithurano cia gũthura mũikariri gĩtĩ ũngĩ, ĩkiuga iturwa icio itirĩ na ithenya ũtongoria-inĩ wacio. Ona kuhana oro ũguo, atongoria kiama kiu kuma gĩcũa-inĩ nĩ mokĩrĩire Sossion makiuga nĩ ũrarehe Njatukano kiama-inĩ kiu. The Secretary General of NAT, Brother Sossion, has acted ultra-vires. Number two, he is acting and he has acted segregatively. In terms of the NAT Constitution, there is nowhere he is appointed as an appointing officer. In the removal of any officer of the union, first there's a process and a procedure to be followed. Come the ADC, which is coming on the 13th, 14th of December this year, that he should not address the delegates because he is a nominated member of parliament. We are demanding that Mudzo Nzili, as the national chairman, preside over his last speech, while Hesbon Otieno addresses the delegates as the acting Secretary General of the Kenya National Union of Teachers. Atongoria aya rĩu nĩ maugĩte nĩ mekũnyitanĩra na arutani kuma icigo ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuona Sossion nĩ ehera ũtongoria-inĩ wa kiama kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta kama wa mwandiki.